ambararia moko maku hingura kanua gaku wire Ngai ndi haha mwathani ndi haha mwathani hingura kanua gaku wire Ngai ndi haha aria nani utuko wa umuthi we niwe mwegitio wakwa ndi haha nigetha nguthathia ndi haha nigetha kwambara ndi haha nigetha ngutheithia ndi haha nigetha ngutungira nigetha tunya mbaragia ritwa riaku gogoteithia na kugocithia moko maku wambararia moko waku kwa Ngai yugagotire Ngai oginagotikana wakuigananio nawe haha tugothamaki ihete tuotakana kanini tugathomeka esekera tugotuhũthĩra wanyoyo wa ũbũthũ otore we mwene ambararia moko maku wega otore we mwene Ngai wakwa ũbangĩre wa indo ũyũ wa ũbũthũ twĩ haha tu Ngai wakwa twĩ haha tu mũthamaki mwega twĩta ndungata ciaku Ngai tũhũthĩre tu ithe witũ ndagũthaitha Ngai we Obi wai oro nade itwa ura kaya Obi waku otigia nadio nage oro Megitio
He got
Mwathani tungikuiganania naki ona kuria kuriku muno wikuo ona kuu kuriku muno wikuo ona kuu kuriku muno wikuo ona kuu kuriku muno ona kuo ni wonekaga ona kuria kuhitharite ona kuo ni wonekaga tukire gukurutira igokona ria gugwambararia igokona ria gugutea Gaia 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 Mwathani Ngai witũ twĩ haha tũgũthanagia twĩ haha tũkwambararia thengio Mwathani thengio Mwathani we honor you Lord. Thank you, Jesus. We honor you Lord. We honor you, Jehovah. Ukinyumba ni waendege tumi Oi kai hay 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 ukinyumba Mwathani ni waendege tumi otire hedi ukinyumba uyate Ukinyumba Mwathani ni moĩ ndigitũmi gũtirĩ hĩndĩ ũkĩnyumba ũyatini Ukinyumba Mwathani ni moĩ ndigitũmi gũtirĩ hĩndĩ